na ndĩ kanitha-inĩ mũhunjia hunjĩtie mũno niĩ ngoragwo ndĩ backup wake wa mbere niĩ ndaigua nĩ ndĩraigua kĩhunjio kĩu nĩ gĩakwa mũno na gĩtagatĩ-inĩ kĩu ngĩona ndirona ndiramuona na maitho makwa makĩhana nĩ mora na rĩu tiga kũmũigua ndĩramũigua ngona ndiramuona no ndĩraigua andũ kanitha nĩ marathi na mbere na kuga amen akuhĩrĩirie rĩu aigĩte microphone na thutha akĩnjuka rĩkĩ tunaona ndio ndo ndiramwĩra tuona ndiũĩ harĩa arĩ ũũ ndingiuga kinya njigue nĩ oka hakuhĩ nani ngĩmwĩra niĩ maitho makwa nĩ ndaigua ta magĩa na blackout ndĩrenda ũhoere alafu kanitha yarĩka organize ũrĩa nguma ndakoma ndagĩire na very deep sleep kũndũ ndariganĩrwo rĩu na nĩo rĩa nguonaga toro warĩ mũritũ mũno nginya kũndũ we nĩ anjĩtire mũno hau na ndimwĩtĩke koguo my husband no wokire akĩngũthagũtha akĩnjũrima unaitwa na shosho na wamki ndurona literally completely so ũguo nĩguo ndaadmitirwo thibitarĩ na gĩkorwo ĩ case yarĩ ya emergency na ngĩtangĩrwo na njĩra nene mũno na ngĩtangĩrwo na ihenya no njugire nĩ gũtangĩrwo na ihenya nĩ mahotire gũthondeka maũndũ marĩa monaga mangĩ cause danger tondũ mĩkiha yakwa ya maitho nĩ yaimbeire thĩinĩ mũtwe na rĩrĩa ndarĩ hau nĩ ndarĩragĩria mũno Ngai anjarĩrie kiugo gĩa thayũ na njĩre nĩ atĩa kũrathi no tamenya Ngai anyũmagĩrĩria na rwĩmbo rwa Shiro wa JP na ti kũnyũmĩrĩria makũu tondũ anjĩraga reke ũrugwo hĩ ũcinwo kinyanĩre Ngai ndahũthagĩra iguoya Barothi TV wega umaga na mũciĩ tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mũrori wa Barothi wa Thayũ TV, ngatho cia mwanya nĩ gũcagũra kwĩrorera Barothi wa Thayũ TV wĩ Kenya, nja wa bũrũri na thĩ yothe handũ ya rũma. Nĩjũ nĩ twendete na nĩ tũrũmagĩrĩra. Thengio nĩ gũikagia comment yaku hau thĩinĩ wa comment section nĩgetha tũkamenya ũrĩa wendaga na kĩrĩa wĩiguaga gĩgũkenia kuma gũkũ riko ritũ rĩa Barothi wa Thayũ TV. Ona thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, thiĩ hau comment section, ikia woni waku, topic ĩrĩa ũngĩenda tũkave, na uhakikishe na wa click subscription button nĩgetha ũkorwo rĩmwe witũ tũrĩonaga mũthenya. Tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya mwanya mũno makĩria tondũ tũraria ũhoro wa in-laws. Akorwo he topic ndito nĩ acio in-laws wonaga acio shida tupu, no tio thĩna nĩwe. Nĩtũkũmenya thĩna ũkagĩra ha wona ndakaribisha mũgeni wako, but before then
Atakaria kuririkani Express Terrazzo and Tile Center mararuguririe showroom njeru na nene niguo gutigirira ni twakuheo tungata uria wagereire. Showroom yo ngeingiro ratungwo ni tairo nyingi muno cia Twyfoid na Mikaso, ugacoka gatungwo ni cioro nyingi muno cia Frenchia, showers nyingi muno na sinks odumwe na taps gatagate ka indo ingi nyingi muno makiria iria tukiri nacio kou. Na no wega gukuririkania ati to icio tu to tairo riu turagwikirira Terrazzo uria turekiraga tene mwako-ini waku, tugekira tiles, cioro icio, showers, sinks na taps na indo icio ingi ciothe nginya twina locks. Kwikono wende gukorwo gi supply ro indo icio ciothe na ugikirwo tairo hamwe na gwikirwo locks, indo ta Terrazzo na indo icio ingi ciothe, maundu macio mothe ni tureka na no tugukurehere na ihinda ikuhe muno makiria. Tutirararia ndagika wona betia murigo tondu rori tu standby niguo gutigirira ati maundu macio mothe ni twameka and on time. Thogora witu ni mubashirire na turathie country wide. Express Terrazzo and Tile Center metereire thimu yaku nigetha magubange. Oya namba ino nigetha mahurire, umere wina mwako kuria Joska, umere wina mwako kuria Mzee wa Nyama Naikuru, umere wina mwako kuria mwena wa Mukurweini, umere wina mwako kuria mwena wa Embu kana haria hangi hothe kwenda kaunti ciothe 47, whether ni Terrazzo megugwikiria kana ni tairo we ni ukumera. Abashia thimu ni 0798 333 000 0798 333 000. Eyo niyo namba iria ukuhura kundu kou. Kungikinya namba iyo ndiraingira mari na namba ingi ya ica ikuhe ino nayo no ukumanyita nayo na niyo 0706 iraikare uranga kidogo guhe namba iyo nigetha no umete nayo na nigetha kungikinya ate view no waga mundu hihi urahota kwaria nake gwatukira na bewengi no mahurire nayo 0706871352 0706871352. Producer ni agukuonia showroom weyo akuonia bica indo icio ciothe ona gwa Terrazzo na mawira maria turutite nigetha ikona kiurio giothe no thimu ugutuhurira ithuĩ tugubanga twi hari Eastern Bypass ya Kamakis mita 300 kuma RFH Hospital. Duka itu ingetheire barabara ya bypass utana kinya kona ni ukimiona ina rangi mutune na white, koguo no wega ugituhurira thimu tugubange. Ndekeririe na kuria mwena wa Kisaju ni Gitengera. No mwe Gitengera wega na mwe woima ndumenyaga okiuma Gitengera no kiingira Gitengera tondu etamburukite kagucoka gathie nginya Isinya. Utana kinya haria Kisaju ni ucemanagia na university igiri kana ithatu cia bata. Imwe ni KCA University, ya keri ni KAG University, ya gatatu ni East Africa University. Ugikira hau Kisaju ni gukora Islamic University, ni gukora Umma University, na niki gukiri na Tangaza University proposed, Kampala University proposed, KCA University another one proposed, o hamwe na International Leadership University proposed. Shisho the Gitengera dukamake. Kuna thukuru cia international schools, among them Kitengela International School. Kwina shukuru ta Acacia Crest Academy gatagate kaingi nyingi ire cire kundu guku. Kwina arimi njorua guku mararima na njira nene kundu ingi guthiururukia urigwo kana gwako gwaka igane kurima. You get my point? Kwina mikawa minene muno tariu hatura kwenderi hena mukawa reto Eden Park munene muno makiria. Wauma hau mbere heno ngi wa mundu wito Fred Machoka wetagwo Fred's Ranch, mukawa muthaka muno. Nutareke tobe tu focus no yurigaini na project itu we mita 200 kumare project itu e mita 300 kumarami nejirigere jirani ne market turendia thogora wa 2.6 million. Macio mangiwona wani inbox kana uhurire nigugutaririo ria kurathie nigetha umenye mundu afatie kuriha deposit ya biashigana na balance yale kuhinda rigana ate ndaga gucigweta tondu ndikwenda nguhingiriria uge barothi ni wetiria deposit nene. Apana, we jariria nie tubangane sawa. Na baadhi mwene 0798008008 0798008008 na no wega ukimenya taito cia buroti icio ciothe ire kule ofisi ya Maliland individually. Koguo gate ya taito oikiria na weke search na wegwatira handu. Mahinda mega riu ngukaribicire mugeni wakwa, ti mugeni muno no ni arehithite ne gutwira kuri arari, etagwo Eugenia Gitau. Kuririkana the Gitaus turigaine na last year ni ambire kwihitha kidogo na kuhitha ku ndigwici kurari kuhitha gwa kawaida
Ndwe ni hithanga o kundu kurakinyite ngeciri guthi kumung'etia no ne gutwira kuria nari. Karibu sana. Asante sana. Thank you muno Farothi tondu wa kunyita ugeni. Ndirega kuigua mundu wina moko soft uguo. Gwiciria ndira na andu a ground. Ni haria ndirari. Asa. Ni haria ukoragwo. Ni haria ngoragwo. Gwiciria ndo hutagia indo nyumu ta ithi. Ndirega ni ngithitie andu aingi cigo ni ndirega. Ndiracokeria Ngai ngatho ni kuhe kanya kangi ga gukorwo na mwiroreri wa Farothi TV. O haria ungikorwo ugitwirorera ndirakunyita ugeni muno thiini wa mwaka uyu. Atwagu Farothi auga ni mwaka uyu tutirigaine. Ndirambite gukorwo ndi handu ndiragereire. Na ndiramenya undu mwe Farothi ati o turia tutwarithagia ngari ugacoka ugekora ngari yo hindi wa micokia riko ri. Uguo anga niguo Ngai atwaranaga na ithui. Hindi ungithie Ngai ambe agucokie riko. Urari riko? Riu ndirari riko na ritirari ihuthu. Ndirari riko na maandiko ni marĩtie ũhoro wa thahabu njega ĩgeragĩrio mwaki-inĩ. Riu ndirari mwaki-inĩ. Kuma January aria maoĩ kũrĩa ndutaga wĩra nĩ njũĩ matirĩ manyona. Ndirĩ ndacoka nginya wĩra. What? In fact ũguo ndacoka Farothi TV nga report wĩra rũciũ. Koguo nĩ kĩanjĩrĩria kĩerũ. Koguo mwaka waku nĩ hĩndĩ wambia wĩra? Mwaka wakwa nĩ hĩndĩ wambĩrĩria. February gĩthira? Yes. Koguo andũ arĩa makoretwo makĩbuata program ĩno ya Marriage Works. Tũndaugire nĩ ngũmĩ ambassador. Na nĩ njũĩ nĩ ĩmwe ya ataki iria njamanĩtie nacio. Tondu kihiko kio ndinirwo ni Ngai na niwe wakiambiriirie na iria ndature ni go ambassador for Marriage Works tondu ni andu ingi maumirite kuonania uria itange work kuonania uria marriage ciri cia mabara uria marriage ara methino wa kihiko-ini ni mamboekete ngituanie ni ngumira ndi ambassador wa kuga marriage is working tondu wira uria wambiriirio ni Ngai no mwaka ndi ambassador na koguo ataki mwendirari nacio ndiramenya ni uria njititie kirema giki gia family ta njira atiriri ni gwenda ugeri ikori urari ri urageragio ri ni riri kuna uria kurathiaga tondu ni gwenda niwega twire andu niwega maundu matukamaria ni tondu he mundu mwe kana ri ukuongerera witikio ona tutariti kiria turario muthi because I've come to realize life is so spiritual. Very. You sleep well, tomorrow nduriho. You sleep well, rucio ukio thibitari. What really happened? Gwakĩire ta muthenya ũrĩa ũngĩ na tukiharĩ tugithi kanitha itari handu na ndi kanitha-inĩ mũhunjia hunjĩtie mũno niĩ ngoragwo ndi backup waka wa mbere. Niĩ ndaigua nĩ ndĩraigua kĩhunjio kĩu nĩ gĩakwa mũno na gĩtagatĩ-inĩ kĩu ngĩona ndirona ndiramuona na maitho makwa makihana ni mora na rutiga kumuigua ndiramuigua ngona ndiramuona no ndiraigua andu kanitha ni marathi na mbena kuga amen. Koguo na tondu muhunjia ni amenyerete akirikia ni anjitaga ndikiririe ringi hoithie ndanjirie kuhoya Ngai ndakareke anjite haria mbere tondu realize something ni happen nundu itaraumenya kundahoire Ngai amuteithia arikie kihunjio na ndakanjite tondu wangianjitire haria ndio ingiagerire ku abotige ndiranyita ukirire kawaida njukirira ndehariria na ndahariria family yakwa twa take breakfast na twathi kanitha he handu hakoretwo hau guthinia mbere yo aca hindi yo already no ndu wathinagia ndia no ndu ingiuga atu wathinagia hindi yo ndagia na atakio nigu ndanjiri gwiciria kuu nikio tondu ta hau thutha ndakoretwo ngiriganirwo ngekora ringi tuguthiaga handu ndaingira ngari na twathii ringi twakinya Githurai kuma gwitu na kuria mwihoko ngekora ndi na iratu ringi nyingi ri ngari na slippers kunda kuria tutina kaundu ka memory ringi mai mamuoka gucera ngithi kumumagaria tugithi kukinya stage akanjuru niki ndunaruta head scarf kana ndunekira iratu ndekoraga riu hena kanyamu ndirariganirwo na kaingĩ no nderaga atumia aria me hau haitũ within mukiona ngiuma ri mukandora tondu njokete guthi kugura iratu ndakinya kuria tuguthiaga kana nguo ngekora twathie no ngwire njikirire tio ngwendete guthi nayo riu no thire nyambe ngure nguo haruki kana iratu koguo riu ndionete geka undu ati gakungia riri riu ndora maithori nigu ndanjirie riu after ndakitangirwo nigu ndanjirie gwiciria kari kio thiku cigana na ngoretwo. Wait a minute. Uikarite the kanitha-ini ukiigua no atiga kuona ngeigua rimwe
nduma nä nduma ndonire ona ndambire kwĩyũria Ngai ndĩtoro karĩ ũtukũ kana nĩ kũrota ndĩrarota nginya ngĩhutagia ngaigua aca ndĩ kanitha ona nĩ kũraugwo ameni ngaigua mwana wakwa anjĩta ngona nĩma nĩ kanitha-inĩ tũrĩ tondũ no nĩ mwana ũranjĩtia sadaka metio Sunday school moka makagira hĩndĩ ĩyo weri pastor Diaranut aca Diaranut ona niĩ ũngĩrora ngĩhingũrĩtie maitho ngĩndora na no ndĩrauga ameni kũrĩa ndaigua point-inĩ yakwa ogotirĩ na mũndũ ũranuti onaũ rĩu niĩ no ndarealize something has just happened ũmenye ndĩreyũmĩrĩria kũrora kũu ngũrorete kũrĩa ndĩraigua akĩaria na ngathi na mbere na kũmũback to ndire ndona akĩa notice harĩ ũndũ wa ni affect kĩhunjio gĩtikarũgame yes na tena ndienda kũ disrupt kanitha tondũ ihũire kũihũra kai koguo rĩu kĩrĩa gĩekire ndathi na mbere na kũmũback tũkĩrĩkia niĩ njeteire nĩ egwĩta na mwariko nyumĩre ndona ndaneta na mwariko ndanyitire mwana wakwa ngĩona mwena ũyũ kairĩtu gakwa ngĩmenya rĩu hau ndamũnyitĩra rĩ hau kuma nĩ ngũhota gũthiĩ hau mbere ngĩthiĩ ngĩkuhĩrĩria hau mbere ndĩike na kanitha ndĩnetanwo mwariko rĩu nĩguo ndaiguire oka na nĩ ũkũhoete ndagetane ĩni rĩu niĩ ndaumĩra rĩu mwena wa mwariko ngĩthiĩ hau ngĩrũgama akuhĩrĩirie rĩu aigĩte microphone na thutha akĩnjuka rĩkĩ tunaona ndio ndo ndĩramwĩra tona ndiũĩ harĩa arĩ ũũ ndingiuga kinya njigue nĩ oka hakuhĩ nani ngĩmwĩra niĩ maitho makwa nĩ ndaigua ta magĩa na blackout ndĩrenda ũhoere alafu kanitha yarĩka rĩ organize ũrĩa nguma akĩhoera na agĩcoka rĩu no rĩu ekũnyita guoko anĩrĩ ndigĩtĩ-inĩ ndũgũtũma aringĩke aca nĩ eyũmĩrĩirie tũrũ na imagine mũtumia ti mũcirika mũtumia wa mũtungatĩri hĩndĩ ĩyo kanitha ĩroreire ũguo rĩu kanitha matirakĩona ta arĩa mahoya niĩ ingĩkorwo ndĩna item nĩ thiaga akahoera koguo rĩu they are used to that ingĩigua hena prayer item ndĩrabatara mũtungatĩri nĩ thiaga harĩ we nake nĩ oĩ wherever ndathi harĩ we ta mũtungatĩri ndarĩa nĩ handũ ta mũtumia wake niĩ ona wabici gwake nĩ thiaga ndĩna ibataro kamũra mũtungatĩri ndoka tondũ ndĩna ibataro na nĩ ibataro rĩa mũcirika waku na ikaraga thĩ akani handũ ta mũcirika ona ndũngĩtue nĩwe mũthuri tuma nake mũciĩ koguo ingiumĩra hau mbere ndĩna ibataro still nĩ ahoyagĩra koguo ahoeire kĩrĩa ndagĩire nakĩo ndaiguire thayũ ahoera na akĩenirĩndĩ ũguo ngĩthiĩ ngĩikarĩra gĩtĩ na agĩthiĩ na mbere akĩrĩkia no rĩu yarĩ signal ya kũmuonia ndũkae kũnjĩta ndĩrĩkia gĩthomo andũ nĩ mamenya ũrĩa gwathiĩ aca onao marona tarĩ ũrĩa tũkoragwo atĩ no anyite guoko guo ahaici harĩa njikaragĩra koguo gũtirĩ mũndũ no ara notice kĩndũ koguo kanitha yarĩka agĩsignal mũndũ ũmwe ndereba akĩmũnengera cabi akĩmwĩra ndĩrenda ũngũthũkĩri pastor mũciĩ koguo rĩu na kuma kanitha-inĩ rĩu tiga nĩ andũ arĩa kaingĩ andũ arĩa mokaga kanitha na mationekaga weekdays nĩ ndĩmonaga Sunday koguo nĩ mambĩrĩirie gũka rĩu gũ crowd my table makĩhĩtahĩtana nũ kũnyona mbere nĩguo makoragwo rĩu ndĩmabangaga nyone inyuĩ nguona mbere no rĩu ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ nĩ maranjarĩria no ndirenda mamenye atĩ ndiramona koguo ndameraga nĩ ndakũigua wereke tũkona na Sunday weke ciaku reke tũkona na Sunday ũguo the ndahania ta kũmairisha oka makanjĩra nginya ithuĩ ona inyuĩ reke ngamona Sunday tondũ nĩ marona ndĩmarorete matieciragia ndiramona monaga no ndiramona no nĩ ndatuĩka disturb rĩngĩ kaigĩra guoko hatũ no ndĩrageri kũgia maitho mokire ũndũ ũra understand yani wĩ kĩgongona-inĩ yes nĩ ũrenda gwĩtua wĩ sawa nĩgetha andũ matika note koguo no ũratuĩka disturbed na rĩngĩ kwanja ũtheri ndĩragerirwo maitho macio rĩ kũgeri kũmeka maũndũ koguo na mũndũ nĩ aroka akanjũĩ ngorarĩo nĩ mũtwe afu no ũrageri kũhũra mbica atĩrĩrĩ ndirona yes how na still umenye ndĩ traumatized tondũ nĩ ũndũ wahanĩkĩra ndiramenya gũtuĩka ihinda rĩigana atĩa ndiramenya ngũikara atĩa kuma hau koguo ndiendaga ũndũ ũyũ sink thĩinĩ wakwa mũno koguo nyambe njehere environment ĩyo thiĩ handũ rĩu ndĩike ndĩcirie what next koguo ũcio wa Nairo Safi rĩ onake nderirwo koguo kĩrĩa kĩngĩra ngĩmwĩra nyitĩra kabagi ngĩcoka rĩu ngĩhana nĩ kũnyita kabagi kau tume nake koguo andũ biũ arĩa monire nyitĩte kabagi nĩ monire nĩ unusual no matiecirie it's something big nĩ ndathi ndakinya mũciĩ nĩ endaga kũingĩria ngari compound na tondũ na my mom in law
mũrwaru ngĩmenya arĩ mũciĩ ngĩmenya ona ndehetwo none ngari ndĩnoka na mũtungatĩri niwe kũmũtraumatize mũno kũu nderire ũcio we coka na ngari reke niĩ nyingĩre ũguo ndanyita rũthingo ndathire na ruo nginya ngĩkinya mũrango-inĩ ngĩingĩra ndaingĩra rĩu mũndũ ndarigwo nĩ gwake nyũmba kũnyita ũguo nganyita ngayo nayo nĩ metha ngaikara thĩ ngĩmũria no atindia njaĩ ndatinda na hĩndĩ ndĩrarĩa ngĩmwĩra kĩrĩa rĩ rĩu ndakomire o hau gĩtĩ-inĩ ndakoma ndagĩire na very deep sleep kũndũ ndariganĩrwo rĩu na nĩo nguonaga toro warĩ mũritũ mũno nginya kũndũ we nĩ anjĩtire mũno hau na ndimwĩtĩke koguo my husband no wokire akĩngũthagũtha akĩnjũria mama unaitwa na cũcũ na wamũki ngĩmwĩra reke thiĩ ngakome na thĩinĩ rĩu ndinenda kũmenya nĩkĩ kũnja tondũ ndanotice hena ũndũ ũtarathi wega ngĩthiĩ na thĩinĩ rĩu ndathire ngĩkoma nginya 6 harĩa nderekia ndaigua ndakoma very deep sleep ndũrona completely no gĩtoro ndĩrakoma nani ngaigua gũkũ nĩ kũhĩtanire no ngĩũkĩra 6 ngĩkora site nĩ ĩcokire no ndirenda ũtheri ndarĩ na photophobia ndĩrenda nyone rĩu at a very close range ĩtarĩ na ũtheri no ndaigua mũtwe ũkĩndĩra na gũkũ mĩkiha-inĩ ya ngingo ngaigua mũtwe ũcio ũrandĩra hau ndirĩ ũndũ ndĩrahota gwĩka rĩu niĩ ndeciragia harĩa ngomire gĩtĩ-inĩ rĩ ngathugua ũguo nĩ ndaikarire thikũ 3 mũciĩ ngĩthuguaga thikũ ya 4 nĩ yaregete ndawa ya painkiller na ĩkarega gũthugua kũu ngĩthiĩ thibitarĩ ndionaga ihuti rĩthĩ ũguo kinya thibitarĩ in fact ndathire ndwarĩtwo casualty tondũ mũtwe ũcio nĩ wandĩaga mũno ndatwarwo casualty rĩu nĩguo ndarealize kumbe uma big deal tondũ mani surrounded hau othe ambulance nĩ ĩrethwo ndwarwo thibitarĩ nene rĩu hau nĩho ndanjĩri gwĩciria haiya anga nĩ ndarwarire anga nĩ ũndũ warĩ mũnene niĩ ndeciragia no mĩkiha gũthugua na gũkorwo itekuona hanene ũguo thikũ icio inya ndaikarire ngĩonaga ũtheri wa hakuhĩ na ndagũrĩte ngũngũ cia gũthima ũtheri rĩu ndĩrona haha hakuhĩ wait a minute hĩndĩ ĩno yothe ndũ ũreciria gũthiĩ thibitarĩ aca ndireciria nĩ ũhoro mũnene tondũ ngĩringĩinire site but ũrakwage kaũndũ kanini nĩ ũkũrĩte maitho kĩrĩa gĩatũma ndĩyũmie ndoete rũtha nĩgetha njikare na mathai-inĩ rũu kiumia kĩu tondũ arĩ somehow bedridden koguo nĩ ndaithi my house help at least for a week koguo ndirenda thikũ ici ituĩke atĩ no ndĩcianange na kumagaranga ũngeima mũno nĩgetha ngeri gũcover up na ngerie gũkorwo harĩa nĩ ũndũ wake no rĩu ngĩkora the more ndĩrageri gũikara nĩ ũndũ wake ruo rũu ndarũthugua mũthenya wa mbere ndathugua nĩ rwathirire wa kerĩ rũgaga gũthira rũgathira ndagĩka nini wa gatatũ ndathugua ũguo thuguĩte ndathi ndanyitĩrĩire ngingo yakwa so ũguo nĩguo ndaadmitirwo thibitarĩ na ĩgĩkorwo ĩ case yarĩ ya emergency na ngĩtangĩrwo na njĩra nene mũno ndarutirwo thibitarĩ kũu ndarĩ ngĩtwarwo KU ngĩthiĩ ngĩhũrwo mbica tondũ gũtiarĩ na itanda rĩu ngĩcokio kũu ndarĩ rĩu ndagĩtarĩ okaga kũnyonera kuo na ngĩtangĩrwo na ihenya tondũ no njugire nĩ gũtangĩrwo na ihenya nĩ mahotire thondeka maũndũ marĩa monaga mangĩ cause danger tondũ mĩkiha yakwa ya maitho nĩ yaimbeire thĩinĩ mũtwe koguo nĩ manjĩtagĩra ndagĩtarĩ a maitho magoka kũnyonera kũu na ngĩheo ndawa ngĩheo macicio no rĩu ngiuma ngĩdischargewo ngĩrwo thiĩ hũrwo mbica cia maitho iria cikuoneka rĩu mũkiha ũcio ũrĩa wikarĩte kuma hau rĩu nĩguo joinire Lions nĩkuo ngoretwo ngĩthiĩ na right now nĩ ndĩrahota kuona wega biũ memory yakwa nĩ yacokire rĩu ndiriganagĩrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno itaririkanaga hĩndĩ ĩyo yothe ona mũndũ ũngĩahũrire thimũ by the way nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa mahũrire thimũ kũrĩ andũ mahũrire thimũ marĩa program ya barothi na nĩ ndirikanaga amwe ndameraga ndĩ thibitarĩ no he andũ akinya ndingĩoire thimũ rĩu ĩgakorwo rĩu yamanĩnjagwo nĩ mũthuri na ahũragĩra andũ arĩa aramenya kũu kũrĩ andũ aingĩ mũno mahũrire kuma kwĩ program ĩno na magĩkorwo matiahotire gũkorwo makĩaranĩria nani ndarĩ hatĩka-inĩ nĩ ndirikana he ũmwe nderire ndĩ thibitarĩ akĩnjĩra basi kĩreke save number no right now no ngũre rĩu no ũhũre ndĩ sawa memory nĩ ĩcokete site nĩ ĩcokete
na wira wakwa wa counseling no ucokete in fact ndironagira andu muci wabici ndamicenjetie riu ngamionera muci tu ndirahotaga guthii handu hanene na ndirahotaga guikara njikarite thi ihinda inene yes karare ga thabari karitu no Ngai ni ekite uguo ni kuga atia niki kiahitanite ito kuri andu ingi maybe marario ni kiongo uguo na ngingo no makahuthiriria maundu macio yari meningitis niyo ya atakite muturire wako na nira kihuranirwo nayo nginya irathira na reke njuge ni Ngai tondu andu ingi mageragira maria gima meningitis percentage nyingi ni mathiaga magatutiga percentage nyingi ni tigagwo ringi na kawathe tondu na riria ndirwo niyo ni ndamakire tondu he mundu wa hakui muno wakwa wakoretwo ario ni mutwe thikũ 4 thikũ 4 tu na akipass ni meningitis riu ni riria ndeirwo kiugo kiu kiari so traumatizing kugo na ndambirire njethero psychiatrist moke mani handu tu riu ndonaga tari death sentence no ngiririkana he kana ka mucirika kari nayo na nikahonire riu na macokaga later nigu manjira kana kau no gatigirwo na tundu tugathinagia no niko gatumaga ndihe hinya muno ngauga aikorwo ucio ni ahonire ona ni nguhona no murimu tori ungi no riu later riu ndathi kumira uria ndireheaga hinya na mwana o nigu manjira no mwana witu ni atigirwo na gathina kamuri kari kuna no ndireheaga hinya nake but ni kaundu makirwo ni kaundu kangithira with time kaneneha nige guthigathirite thina ucio no njokiri Ngai ngatho ati ndinatigwo ndina mathina mangi o mothe na riria ndari hau ni ndiriragiria muno Ngai anjaririe kiugo gia thayo na njire ni atia kurathi no tamenya Ngai anyumagiriria na rwimbo rwa Shirwa GP na ti kunyumiriria makou tondu anjiraga reke urugwo hi ucinwo kinyanire Ngai ndahuthagira iguoya Hedeo ndatwarwo kurutwo mai mathiete tu niguo ari muthenya ora wari so traumatizing nigu nderaga Ngai mwathani warekagirere ruo taruru ruothe niki eto ka process kau ga kurutwo mai macio ma spinal cord ega process very painful no ndamuraga niki giatumagirere ruo taruru ruothe tamenya rwimbo ru no ruo ruokaga mutwe kaba kurugwo hi urugwo kinyanire Ngai ndahuthagira iguoya nigu ndonire hindi imwe he maundu ngihoya to ni ngoretwo ngihoera uhoro uyu wa ihiko cia bururi witu wa Kenya ai ngoretwo ngihoera ministry no yakwa ambassador te ihiko ni iraruta wira ngiona ministry no ina bara nyingi muno na ina morito maingi ni kumigucania turamigucania kuria iyitwo na kuria wira uyu wambiriirio ni Ngai uthinikanitio ni ngoma kuna nigetha nyumire ndi ambassador waku gati ihiko ni iraruta wira ri no mwaka ndugwo hi nginyanire tondu Ngai ndarahuthira iguoya tondu ino ni area ta no ino ni area ya media ni na comment ingi comment ni andu kana magukirire thiini wa idara ino ukue ngoro no tiganiri na ngoma na uge nduka agiriria kiu urateithia mecina no mwako urugwo hio kinyanire ufacirwo umire wi muhotani na uhote kuga ati ihiko no iraruta wira na kuhana uguo ndiratigithiria riu ni kuthii mbere gukira mbere iyo It hasn't been easy na nigwenda kuumiriria mundu wi hau wakue ngoro so your life changed automatically my life changed and I am a new being my faith ya growire more than ever before tondu hindi ndetegeirira Ngai anjire atiriri mwana wakwa ona wagirira mukuru endu mataiguo we umiririe ndigo kurekereria no imagine muthenya wa kigeranio ona mwalimu uria favorite waku ugeragia kumurora uguo muhingire ritho agakorwa gwikirira stone voice aikara thithetio thio muthenya ucio ndetagira Ngai anjire kaugo gako nyumiriria aja rugwo hio kinyanire dhahabu njegegeragirio mwaki tajira tiriri hindi yo maitho morite ri weciragia atia ni undu uria kwanjariria ndoni undu ucio muritu ria ndagitari mandigiceirie ngonaga tu exercise tu homaranjika ri at least ndina a bit of knowledge ka mundu uria ekagwe na tiuma ku ndo na atundu tumwe maranjika ri manageri kurora ka ndina tiuma mutwe scan iria ciothe ndekirwo ri ndonaga hena kindu maretha kindu major nie kindu kimwe kianyumagiriria na kianjikagira hinya ni ati ngwataniro yakwa na Ngai ari njega
na tena ita gũgĩkia rũcinĩ rũu nĩ ndarotete ngarota atĩ kwĩna mũrimũ ũkĩte ta wa covid na andũ maroka makĩgĩragwo mũciĩ nĩ andũ mena nguo cia white. Rĩu ndonire atĩ street ya gwitũ kũrĩa njikaraga rĩ no ni na my husband twatigarĩte moka makiuga nĩ my husband maretha mathi nake maugire nĩ niĩ my husband akĩmera ũyũ mũtingĩthi nake tondũ ũyũ nĩwe nyina wa ciana ciakwa na nĩ anyitagĩrĩra mũno. Akiuga reke thiĩ arĩ niĩ mathiĩ hanini ngĩmũũria we wathiĩ atĩa na nĩwe njũragia ciũria cia kĩroho ndĩũragia ũ ngĩrotokwo. Rĩu niĩ rĩrĩa gwatuĩkire mandagĩtarĩ mandigicĩria mekĩrĩte tũbuti twa white ndaririkanire kĩroto kĩu na tondũ mũthuri wakwa arĩ ho ngĩmwĩra taririkana kĩroto kĩrĩa ngwĩrire tondũ oke ndamwĩrire na tũgĩkĩhoera andũ mena nguo cia white mekuongĩrĩte no wauga nĩwe ũgũthiĩ ithenya rĩakwa koguo hatiarĩ hatĩka atĩ yarĩ koguo na mahoya nake nĩ kũgiria no in fact ndamwĩra ũguo anjĩirie kũhoya immediately kũu thibitarĩ rĩa gũthiĩ ithenya wanjiri gwĩte ũgatari ũhoe nginya hwaĩ-inĩ niĩ ndirathiĩ gũtirĩ ũgũthiĩ aikarire thibitarĩ nginya thaa 7 cia ũtukũ tondũ ũhoro ũcio rĩrĩa ndamũririkanire rĩu acio mandigicĩirie nĩ wamũhĩtire akĩririkana nĩ ma nĩ kuma na kĩroto ta kĩu. Koguo anjĩirie kũhoya na kũregana na wothe wa gũthiĩ na niĩ ndaigua ngwatanĩro yakwa na Ngai yarĩ theru. Ũndũ ũcio nĩ wanyũmagĩrĩria mũno na ngaigua niĩ onakorwo no gũkinye hĩndĩ ta ĩno rĩ nĩ ndĩraigua ndĩ na ũmĩrĩru wa gũkorwo atĩ Ngai arĩ hamwe nani na ngwatanĩro yakwa na Ngai ĩ sawa na niĩ ndĩraigua ũndũ ũrandua ngoro ndĩiguaga ũndũ ũranyiinainia atĩ ũndũ wa gũtũma ngoro yakwa ĩthinĩkane. In fact ngoro yakwa yacokire gũthinĩkana rĩu ndaikara thĩ ndeciria kĩrĩa ndĩragereire. Rĩu ndanjĩrĩire kumaka ngarigwo ndĩrahotire atĩa ndĩrahotaga atĩa hĩndĩ ĩyo tondũ na rumu ĩrĩa ndathire kwa admit ndĩarĩ na bulb yarĩ nduma ndaikaraga handũ hena gatuma. Haiko kinya mũndũ arotete maitho ũrarota maitho magĩte kũhingũka kĩroto kĩu nĩ gĩkũnogagia. Yes haha wakomote kuona no kĩroto kuona na ũgaikara gatuma-inĩ. Harĩ ũndũ ũrathomire hena na maũndũ maingĩ mũno ndĩrathomire. Ũndũ wa mbere gũkoma na gũkĩra gũtikoragwo nĩ hinya waku kana kwĩrutanĩria. Ti mĩbango ĩrĩa ũbangĩte ya gũgathiĩ rũciũ ĩtũmaga gũkĩre nĩ Ngai ũkagĩria mũndũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrathomire nĩ ũndũ Ngai erire Musa rĩrĩa Musa amwĩraga atĩ niĩ ndiũĩ kwaria Ngai amwĩrire niĩ ndũmenyaga nĩ niĩ ndombire kanua na nĩ niĩ hotithagia andũ kwaria. Ngĩmenya haya tiga arĩ maitho Musa arĩ kanua Musa complainaga rĩ ona maitho rĩ nĩ Ngai watũheire maitho na nĩwe hingũraga mbarubu citũ tũkona. Na ndĩramenyire maitho nĩ mbarubu Ngai angĩ switch off kana on enda tondũ it was not within my control. Nĩ ũkamenya atĩ ũhoti ũyũ ti niĩ ngoragwo naguo wa kũhingũri maitho ndũrĩ handũ ũngĩahihinyire aca tamenya ma nĩ Ngai ũkoragwo na nĩ weterere coke ona ti mandagĩtarĩ nĩ Ngai ũkoragwo na switch cia mĩtũrĩre itũ. Kaũndũ karĩa kangĩ ndĩrathomire nĩ kaũndũ Johana Mũbatithania augĩte hĩndĩ ĩrĩa arutwo ake mokire kũmwĩra atĩ nĩ mona ũngĩ ũrabatithania na akaringa ciama amĩre gũtirĩ ũhoti mũndũ angĩgĩra naguo gũkũ thĩ atahereirwo igũrũ. Ndĩramenya gũtirĩ ũhoti nginya wa gũkĩria kũgũrũ ũguo ũtembe tũheagĩrwo igũrũ. Ũhoti wa kuoya guoko gwaku ũguo na igũrũ ũheagĩrwo igũrũ nĩ Ngai. Ũhoti wa gũthiũrũrũkia ngingo ndĩramenyera nĩ Ngai ũtũheaga na ndũkanĩtĩe kana wĩtĩĩre mũndũ wakore disabled handũ. We are all candidates to disability. We are all candidates. Atĩ ũgokĩra ũguo tecirĩti no ũthi na kamũtĩ kana wĩte mũndũ akũnyitĩrĩre wĩ kanitha wĩcirĩtio kuma kanitha ũthiĩ cuguri ciaku ona nĩ ũbangĩte 1 2 3 no ũgakorwo atĩ no ũnyitirwo guoko ũguo tembeyo. Ndũkanone mũndũ ena disability ũmũthekerere. Ndũkanone mũndũ ũrakũhoya guo bega wone tarĩ wĩra aregete kana wone tarĩ mahĩtia mekĩkĩte mũno kwao kana karĩ we warĩ mwaganu mũno. We are all candidates na tũikarage mũno tũtĩĩte Ngai na tũmũhete gĩtĩo atĩ nĩ wokĩra na magũrũ maku nĩ marathiĩ. Nĩ wokĩra ngingo nĩ ũrathiũrũrũkia ũrĩa ũkwenda. Maitho nĩ ũramũrĩka ũkona kũrĩa ũkwenda. Ndĩreruta atĩrĩrĩ wĩrute kũhũthagĩra maitho maku ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ ndĩreraga Ngai Mwathani ũngĩkanjokeria site nĩ ndĩroraga site iria ciraka ngoro yakwa. Ndĩrekĩte kĩrĩkanĩro ta kĩa Job ndikarora maũndũ ma waganu ndĩhũthagĩra maitho maya
kurora maundu maria me mothingu na maria mari kugocithagia uga covenant na kiega kiu ati ni kiri kugocithagia koguo we uhuthagira maitho maku na njira iria tagiriire we uturaga uroraga maundu maria mahakaga maroho ma mundu giko menya ati maitho macio ni ma Ngai na ni hekaro ya roho wa Ngai na no ame switch off kana ame switch on ti maundu macio ndiratuire njikaga no ni gwithaithania ndethaithanagirira mbere ni kuona toro na nginya ta wonaga maundu matari mega no korwo nduonaga maitho ma ni me kuhonoka mwathani ni me gutura me mathingu te meciria ma mariciragia uhoro waku wa majokeria and I've seen God koguo hau niho ndirari mwaki-ini ngirugwo hi nginyanire Ngai ndahuthagira iguoya we mathaino anacoka kumenya uria kwari ati ndionaga in fact twaikaga uguo o muthenya tukakona kaundu ga kumwira akerwo mbica iria hurirwe rirwe eterere nginya hwaini he ndagitari wa mwira we kuoneka utuku koguo uka kumuona thaa 5 cia utuku no thutha thiku 2 ni augire mureciria nie ndwarite ha ngarita ndagitari gamweterera riboti yo rucio tondu rio wiki ni yathira wiki ni yatambirira akiona riu mundu ni gukoma akomire thibitari undu ucio no wamugire tu na ndauma thibitari na akiagicoka ward gukara ri gachaini ga gathabari kari na thuri mehinya no eyumiriirie mutumia na mami wanyu na no andu acio ni aria magukuhiriirie muno andu acio ni aria mangituma muturire waku urugame koguo no eyumiriirie ukaga kanyona agacoka kuona matha riu ningi ngiuma ward na githina mbe na kuona wa mamu thibitari no ru ithuothe Ngai ni atuteithĩtie ni atuhete hinya na thayo na agatucokeria ugima wa mwiri wow waro wa Ngai ni muritu na ni mwega na wa kumakania ni athondekaga uira atuturari horo wa mutumia muhunjia na atakwe haria kigongona yes ithu ashirika reke kwe kindu kingitwanire fiu ngoma arageria nginya mutumia muhunjia haria muthenya wa thabatũ I tell you undu ucio ni undu muritu na andu ni mari theories nyingi no undu wa kihoto ni ati andu aria tucirikaga nao kana andu aria tutungatagira ni matunirie wendo munene muno they stood with us in fact thibitari kuria ndari makosaga jamu maraga raini nginya nja nginya kundu cujokirie akija ni wira uria wandutithia wiki icio waikara guku ni ndire ndauruta tondu mathaa tunagwo mathaa meri no marokaga meritwo salimia ukitoka for 2 hours o muthenya wendo wa andu rari munene muno andu kuhurira thimu na ko ndirahota kuoya thimu andu kuni reach out kundumira iheo ciao message cia wendi mwega andu aria turutaga wira nao mauma gokuria Nairobi maoka kunyona ni wendo rari munene muno no ratuma ngoro yakwa igie na hinya kumenya ati ndina andu aingi muno agutungatira oguo ronaga magiuka na wingi ona andu amwe maroka ku ni andu tutari twami tukoretwo tukionanira program ino ya Baruthi wa Thayo maroka kunyona na ngakimenya ati twina andu aingi muno agutungatira na andu marakenio ni wira uria turaruta wa Ngai ani tuguthi na mbere na kuuruta amen yes. Well, thank you. Nigwenda uheshe part hiyo. Yes. The very important part ni ndo wa etikia. Mamenye ati Ngai ekuo na ni ahonanagia. No eherie maitho acoke amacokia na kwenda gwake. Nigetha agocwo. Ndakwira. You see now that's a problem now. Tondu ati nigetha agocwo. Nigetha ritwa ria kirigocwo. Ati o nigetha tuonekane. Angiona ta murariganirwo niwe. Ekaga undu wa ku draw attention. Na aria manakorwo mamena mutumia wa mutungatiri wao musapotage na mutikanone akigerera mbara muone tari kwihia tumenya mutungatiri angia guthwo aguthagirwo mutumia I tell you ni mutumia gikorwo ndo wawitukio mudiri nogere thina muingi muno ndakwira njuge ha maritwa ni undu aria magikorwo ringi mari ageni thiini wa tabarira ino jitagwo Eugenia Wangari Gitau na ngoragwo ndi mutarani ni njaragiria andu uhoro wa marriage and family ni njaragiria andu uhoro wa trauma and crisis ni njaragiria andu uhoro wa loss and grief na ni handuraga child and adolescent counseling na I am a licensed counselor koguo haria hothe ungikorwo uri no ungikorwo mwana waku ni eritwo thukuru athione mutarani na andikirwo marua ni ndutaga wira ucio koguo mundu othe ungihota kunginyira
ndina timu ya counselors kuri mahuragira amwe baruthi makanjira marenda counselor wena 50 and above years. Okay. Counselor munini othe ndina timu ya counselors yothe. Okay. Na ungikorwo wina request yo yothe ya counseling no unjaririe na itukuhota guteithania. Namba yakwa ni 0726404547. Thank you so much. Na tuthina bena go support program ino, mekirire like, share na subscribe na ni ugukorwo uri kirathimo kuri ithui. Okay. Yes. Good. To kurikiria hau murori wa Barothi wa Thayo TV. Thank you muno makiria Pastor Eugenia ni undu wa tabarire yo na ciugo icio wa twira ni gocia kamere itu. God bless you so much. To kurikiria hau tabarire no kurugamiriro ni Express Terrazzo and Tile Center kuriwe oraka kuriwe ureciria gwaka kuriwe we in the process ya kurikiria muci waku kuriwe ona riwi hare gaturu ni hindi riu bataire indo ici gwetaga ta tairo indo ta cioro indo ta sinks showers taps indo ta terrazzo na ni ubataire tuke site ni yaku tuwa ithimi na nigetha twike delivery na twike installation riu reke gikwire ati tureka uguo country wide gutire handu tutangioka tuka tuwa ithimi tuke tukuhe quotation tu agree tuikire rori material tukurehere tutige mafundi makiruta wira ucio na nigetha wira ucio urutikeke na ihenya tureka ungihotekeka na urutwo wega kugwa ikorwo wi hau na wina mwako kana ni ureciria gwaka kana ni urarikiriria muciĩ waku kana site yo yaku twaririe kwetukira 0798333000 0798333000 nikukuririkania haria mari Express Terrazzo and Tile Center tondu ni haria Eastern Bypass ile ya Kamakis wahetuka handu hetagwo RFH Hospital 300 meters nikuna Express Terrazzo and Tile Center handu hetagwo Karuguru kugo ti handu heiriga muno makiria ningi no wega ukihure na beo nigetha ugikiura ni ugutarira ni ukithie Google Map ni ukuona Express actually the haria Google Map ini wadike Express Terrazzo and Tile Center pini yo hau ekure ginya duka-ini na koguo no wega ningiwo gihura thimu turige no ko wi haraihu nja wa bururi na ni gutunyita sawa ndikiriri na kule mwana wa Kisaju Kitengela courtesy of Maliland Realtors Limited mugondore gwiri turakwendia 2.6 million na gwirire wi barabara-ini turu ni mita 300 kumara mire yumite Gitengere gathie kundu gwitoka Jiado no wega ndirikane ni ndagika less than 20 kuma Kitengera tauni guthie haha ni mugunda wi bara-ini na toro guo tumukawa munene wi hawita go Eden Park ni mita 200 jirani ni makite ona no ukio mahoe plan to makite nyumba thaka muno 50 by 100 in size ni wirigitwo gekirwo bacons na ugagitigirio provisions cia bara haha ni handu ngiaka muciĩ waku haha ni handu ngi design nyumba wega tondu ma university ni maingĩ gũkũ ri umenye ũrĩa ũngĩhota gwaka maisonette kana flat roof ishiraga yo ikaga yo wega igatuika hostel no mashoneti ukimiona no thini ni hostel because there are so many other things ugika Gitengera amukodo kuno kurakora ni hinya muno makiri taito cio the itayari thini wa brotishi na no wega ukihure thimu umenye maingi ni undu wa deposit na process yegie murihere installment na ki tutirate tugiciheana haha we no thimu kuhura macio tugutariria tutirenda kuhingiririo nao nikio tutaenda kuheana details ndikagweta deposit uje Barothi icio ndingihota apana we hurira nigetha wi negotiate tuone ule maundu macio megoikara 0798 008 008 kana 0720 203 721 jariria tupangane. God bless you so much. Bye bye. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji. Na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta,
benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass, you dream it, we fix it.